Nĩ ceceni ya Inoro TV. Ukiri mwega o rĩngĩ, nĩ gakinya kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũracemania na gavana wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia tagwo Nderitu, na Nderitu Mũrĩithi nĩ akinyĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ndagũthomera mohoro maitũ nĩ megũkorwo makĩaranĩria na timu ya Kĩmũrĩ nĩgetha magĩkwĩre ũhoro wa ũtongoria wa kaunti ĩyo ya kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. No mbere ya nyambĩtie mohoro maya, ndĩraigua kwĩna ũhoro wonekete kũrĩa mwena wa Kabete, kũrĩa kũratuĩka abitha ũmwe wa borithi nĩ arathiĩte na akoraga andũ angĩ atano. Icio nĩ tũgũkũmenyithia thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. No ningĩ twambe tũthiĩ kũrĩa Murang'a, kũrĩa maabitha a borithi kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩ marethana na ekũĩrwo a ũici wa kana ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya ngari na ciarema kũiyĩka magatiga macithũkangia na kũiya magũrũ, matawa, inanda na indo ingĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ciĩko ici iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mbura ĩ nene. Taũni ya Murang'a, Mukuyu, itũũra rĩa Mũmbi na Bithuramji wadi-inĩ ya Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ciĩko ici ciĩhĩrĩirie. Tũrekinyia mwena wa Mũmbi na gũkora ngari ya Elijah Wainaina ũrĩa nĩ mũhũri biacara ĩiyĩtwo magũrũ mothe mana na indo ingĩ, akiuga atwarĩtwo hathara ya ciringi 90,000. Ambire mũici ũcio oka, tondũ ngari ĩrarĩ na central lock, oraga gĩcicio nĩgetha ahote kũ access kũhingũra roko na thĩinĩ, aingĩra nĩgetha ahote kũhingũra mĩrango ĩno ĩngĩ. Aiya kĩnanda kĩa rendio mothe 10,000, maruta magũrũ mothe, magũrũ marĩ ma sport, ndekĩrĩte magũrũ ma Michelin, ndathiĩ makĩria hathara ya 90,000. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Bithuramji na gũcemania na David Kĩrago ũrĩa nĩ ndereba wa taxi, nake aratũtarĩria ũrĩa ekinaĩ maramũtwarire hathara ta ĩno. Ngĩũkĩra rũcinĩ gũtwara mwana thukuru nĩguo ngorire ngari ĩhingũre boneti. Kwambata stairs-inĩ ndona magũrũ ĩhũrĩtwo njeki na ĩgategwo na mahiga, so no mwana angĩtwarire thukuru magũrũ, ĩ magũrũ mothe makaiywo. Ndatwara mwana thukuru magũrũ rĩu nĩguo njũke ndagacererwo, nĩguo njoke ndone kĩ kĩrutĩtwo. Ndakora nginya radio, jacket, kanyamũ gagetagwo kamodulator. Macaria wa Kariũkio nake ũrĩa ũikaraga taũni ya Mũkũyũ ndahonokete ũici-inĩ ũyũ, na rĩu atigĩtwo na hathara ona gũtuĩka rĩu nĩ arĩkĩtie kũiriga mũciĩ wake na mabati maya, agĩtigĩra ekinaĩ aya gũcoka. Niĩ ngĩkiuma gũkĩrũthĩrĩria, ngĩkora gakari gaka kanini nĩ karutĩtwo magũrũ na gakahingũrwo thĩinĩ na gakaunwo gacicio karĩa gakona, na ngĩcoka ngĩkora ngari ĩrĩa nene nĩ hingũre boneti na ũndũ ũrĩa wa kũge na ĩkarutwo betiri ĩrĩa nene. Na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ maũndũ macio mothe magĩkĩka, aramu cia ngari icio itiarĩrire, nĩ kuonania mĩkora ĩno nĩ mĩkora ĩna ũmenyo wa igũrũ mũno. Ciĩko ici ciothe ikoretwo igĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa kũraura, aikari na ahũri biacara magĩikia ihoya rĩrĩ kũrĩ maabitha a wathani wa matũũra hamwe na borithi. Twendi twakoma twĩna haho, tũtiramenya rĩrĩa magũka na na ngari yakwa ti one ĩmwe nĩwe ĩrĩa rĩu nona, na ndiramenya kana yakwa nĩwe ĩkaiywo rũciũ. Ũguo nĩu tũrakoma twĩna guoya mũingĩ mũno. Na nĩ tũrehoya thirikari, tondũ ĩno nĩ kĩci nyingĩ ciguĩkĩte thikũ ici 2 3 ihĩtũkĩte, ona nginya 2 3 ihĩtũkĩte, ona nginya ũmũthĩ ũyũ wa interview kwĩna kĩci ĩngĩ yaiguĩka. Nĩ tũrahoya thirikari yoere andũ aya ikinya na njĩra nene nĩguo ũici ũyũ ũthire. Na no twĩhoe mũno rĩrĩa kũroira tũgakorwo na borithi cirathiĩ patrol thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tondũ taũni ĩkĩrĩ o hakuhĩ, tondũ rĩu ona to kũiya ngari mũno oke emũcerere aimĩte maũndũ-inĩ make na agerwo ngero na ici aya. Ekwĩrwo aumaramari ũyũ nĩ maroneka mbica-inĩ cia CCTV makuĩte indo iria marĩkia kũiya, na nĩcio maabitha a borithi marageria kũrora mone kana nĩ mekũmenyeka nĩguo manyitwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ akũmithĩtie mĩaki na mĩgomo ya arutwo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra cukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga kĩhonia gĩa ciĩko ici kĩa gũkorwo nĩ gũcokio gwa gĩboko macukuru-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ arutĩire mũkana arutwo arĩa mareingĩrania na ciĩko cia kwananga indo cia cukuru. Martin Munene nĩ mwandĩki wa mohoro na ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ciĩko cia gũcinwo gwa cukuru nĩ cingĩhĩte mĩena mĩingĩ ya bũrũri. Ciũria cia nĩkĩ kĩratũma cukuru cicinwo na kĩhonia kĩrĩ ha ikaga macokio. No rĩu akĩaria arĩ cukuru-inĩ wa Egen Toto mwena wa mũhuro wa Mũgirango kaunti-inĩ ya Gĩthii, minista wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga rĩu kĩboko kĩaya gũkorwo nokĩo kĩhonia. We need to introduce caning back in schools, like yesterday. Magoha akiuga atĩ ta rũhonge rwa gĩthomo nĩ mekũhinga matũ kũrĩ ikundi cia arĩa mareganaga na arutwo kuoerwo iboko. That conversation that Fred is talking about is going to include the provision of approved schools, the walking back in the legal framework on the basis of the so-called human rights. Magoha athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyita mbaru gwakwo gwa cukuru cia mwanya iria ithomithagĩrio arutwo arĩa magĩte mĩtugo mĩega. Conversation will involve as to whether we still need boarding schools or not. As you see here, I've achieved everything on my own. And I was caned many times. Oho aciari makĩũrio nao manyite itemi rĩao harĩ kũrũnga icũrĩ cia ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa kũrũnga ciana ndũratigĩrwo arutani marĩ aiki. Discipline them. Do not expect our teachers to do the impossible. We have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. Na tusiwachie mambo hii kwa serikali eti government government. Hapana, it's work that we need to do. We have buried our heads in the sand for too long, especially from the point of view of parenting. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Martin Munene. Nĩ wega mũno Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, tondũ mangĩ nona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Na kahinda gaka ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tondũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ kilomita 180 kuma Nairobi kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo ĩ matũra ta Rumuruti, matũra manene, noyo itũra rĩa Nanyuki na itũra rĩa Nyahururu. Kũu nĩ kwa gavana, kana nĩ ĩtagwo county number 31, kwa gavana ũgwĩtwo Ndiritu Mũrĩithi. Nĩwe mena mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na timu yake mũrĩ. No nyambe ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga nĩgetha ndĩmũtigĩre mwaro. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Mbui kũhana atĩa rũcinĩ? Niĩ njagĩrĩte ngagĩra no kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Nĩguo nĩguo. Ũthingu na ũhoreri no akĩmenya nĩcio cikoragwo citũtongoretie kũrĩa Ambui. Nĩ ndĩracokire kũmaka nĩ ũrĩa mwĩna kĩo mwĩna mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra tondũ rĩrĩ. Rĩu mwatigana thaa cigana? Twatigana in fact ndauma studio kĩndũ thaa 7. Na twakĩroka. Hĩndĩ ĩyo thaa 7 ĩyo rĩ, nĩguo Kate kũrarakagwo nĩ ũndũ wa timu yake ya Arsenal kũhotwo. Mahũrĩtwo ũrĩa ũiguaga like a burukenge. Nĩ magũthĩtwo nĩ timu ya Everton. Anyway, nĩ ndaigua ũragĩtũtwara kũrĩa kũu kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Laikipia. Tũgũthiĩ kaunti ya Laikipia. Yes. Thikũ ici ũngĩũrio kaũndũ ndĩraigua marauga sema Laikipia. Nĩ kaunti ĩthiĩ ĩgĩte na ũthii wa na mbere mũno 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 mũno. Na no kaunti nyingĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ gwa kahinda kanene. Nĩ ũkũririkana nĩ gũkoretwo na itoi cikoretwo kũu ikĩthĩnia andũ. Nĩguo. No tũrĩũria gavana makinyĩtie ha ũhoro ũyũ itoi ici cia gũkorwo igĩũka o mwaka o mwaka o mwaka ũhoro ũgathira rĩ. Na rĩrĩ positively kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũkomba mbia yetereirwo ĩkarĩhwo, yani makehokerwo mbeca cia mũingĩ nginya makerwo no makombe. Na ĩno nayo kaunti ĩrĩa nyonete ĩgĩũkĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũthundũri. Ndiĩ ti kũgathĩrĩria, ndĩrarora maũndũ marĩa tondũ nĩ thiaga mwena ũcio ndĩna interest kidogo. Ona ni tondũ ndĩrĩ mwene ĩyo rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkore ũndũ wĩgiĩ ngari no iragĩthondekwo kũu. Nĩguo. Nĩ ndronire rĩrĩ mararĩ kũrarĩ na expo ya governors, nĩ ndronire indo ciao nyingĩ mũno mũno mĩena ĩyo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũria governor, in fact ũguo wauga nĩ ma atĩ no metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩkomba. Nĩ tũkũria governor nĩ meciria marĩkũ menamo nginya ona mwaka mĩaka ĩho 5 ũguo yũkĩte. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Njenga. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV, ĩtagwo Michael Njenga. No mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũtwĩroreire kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Karibu njamba ya wĩra. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kanaĩ. Na watwarithia? Ndatwarithia. Niĩ ndĩrahotirwo, ndinahota gũthikĩrĩria. Tũrarĩ harĩa na professor na tũrakĩaria mũno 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 mũno. By the way, professor aranjĩra ngeithie governor mũno, arĩ mwarimũ. Professor Ngugi. Professor Ngugi. Atarĩ mwarimũ waku kana wa Alex? We rĩu rĩ. Nĩ arie cia Alex na njĩra nene mũno. Na Alex na nĩ professor arĩ kũrĩa Kenyatta University. Ona ndakĩrĩ mbere mũno, niĩ ndiragĩthomire Suha, njuge ta andũ a Nyĩrĩ, Suha mũtheri. Na rĩu ũyũ rĩ, kaĩ arĩ asapotaga timu ĩrĩkũ? Wa mbere ndirĩ. Oh, na haha nyendaga kuona wrestling kana mahenya kana thinema cia kũgarũra thirikari. Ti cia gũkĩgarũra thirikari, ti cia kung fu nawe. No nĩ nyendaga kuona Nat Geo. Rĩu maũndũ ta macio. Niĩ ona ni tene rĩ, nĩ ndĩreroragĩra ici cia James Bond. No rĩu rĩrĩa tũrahĩtanirie na anake aya tondũ wa thigari kũrega kana gũkĩremwo nĩ kũnyita na kuoha mwana cigũka hau cikoraga mũirĩtu wa nyanyukie, ndũĩ nĩ ũhoro wa rĩu ona ndingĩenda gũkiona nyamũ icio. Niĩ ndĩrona ĩmwe ĩretwo ndĩrire Njenga tũrona ĩtagwo The Designated Survivor. Designated Survivor. Ũgakira oro ũguo mũndũ warĩ oro ũkaigua nĩwe president. Ndakwĩra ona gũkũ Kenya maũndũ ma Ngai ndakĩonaga icio cia James Bond. Na rĩu hĩndĩ mwanake ũrĩho arora ora ici anake aya a Ngeretha arĩa mokaga training ya mbirarũ rĩ, 10 years ago, almost 9 years ago, makĩũraga mũirĩtu wĩtagwo Wanjiru, Agnes Wanjiru. Gũgĩkwo cover up nĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Ngeretha. Ũndũ ũcio kaĩ ũgĩtũkinyĩte o hau ĩ na mang'ũrĩ ĩ, tondũ gũtiagĩrĩire na gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra ona hĩndĩ ya aciari aitũ a Mau Mau tũtietĩkĩrire atĩ mũthũngũ no oragage mũndũ mũirũ na ũkerwo nĩ okay ti okay. Na nĩkĩo ũronete tũkĩra wa marũa nyamũ icio marauga atĩ cia defense agreement kaba cikanjwo na andũ acio mehere kũndũ kũu. Warĩ ũhoro wa Johnny. Johnny. Johnny icio ikoragwo na hau. Johnny icio itũraga hau kĩrĩa cikoraga mũirĩtu wĩtagwo Agnes Wanjiru. Na nĩ ũronire ona rĩrĩa DCI ararĩ mbunge nĩ aragĩtarĩirie gwa gĩthĩinĩ mũno ũrĩa cioragire mũirĩtu ũcio, na itirĩ irarehwo, citirĩ cirarehwo cicokio cithitangwo. Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, tũngĩgĩkorwo tũrĩ Kenya independent atĩa angĩkorwo Johnny no yũrage mũndũ Mũkenya? Reke ngwĩre tondũ ũrona tarĩ itherũ harĩ Johnny ĩrarutire mũtumia nguo mũthenya barigici hau hau mall-inĩ ya Cedar Mall. Haya. Na Nyuki town. Eni. Ekĩte atĩa? Twakuona mũhiki mũthaka ĩkanjia kũmũruta nguo mall-inĩ, ĩgĩkĩnyitwo nĩ ĩgatũha, ĩgĩkĩnyitwo nĩ military police ciao. No kaĩ ndakwĩra ĩrarĩhirio fine ya 500 quid. Oh my goodness. Ũyũ rĩu ĩyo nĩ mĩtugo ya mũthemba ũrĩkũ? No kũrĩa sorry tondũ wambĩrĩria, no tondũ wĩ mũciari, wĩna family, wĩna kũrĩ ona wairĩtu aitũ rĩ, ũngĩmera atĩa? No tiga kũ blame victim ndĩ ritũ. You know, Ndĩrũka blame victim, ningĩenda kuga atĩrĩrĩ, behavior ndũĩ mũirĩtu ka ekĩrĩte mini kana ekĩrĩte kĩrĩa kwenda, ndũtirĩ mũndũ ũkũhete rũtha wĩcirie atĩ no ũthiĩ ũgerie kũnyita mũirĩtu kĩa hinya barabara-inĩ mall-inĩ. Ũworagirwo marĩ ndũgũ kana wĩũ. No rĩu ndĩrakwĩra incidents rĩu ya mĩeri 2 mĩthiru. Hĩndĩ ĩno Johnny ĩno ĩrageretie kũruta mũirĩtu nguo. Okay? Njoni ĩyo tondũ nĩ ĩracirithĩrio nĩ military ciao rĩ, court martial, court martial rĩ, fine rĩ was 500 quid, yani like 500 pounds, magana mau matano, bauni 500 rĩ. Mũndũ ũcio githĩ Na ndagĩrĩire gĩko kĩrĩa kuohwo? tiga eka kĩa ũrathoni rĩ. Ona nĩ ũrathoni kana nĩ ta kuga ithuĩ andũ airũ tũrĩ kĩndũ nĩ thegethege wa andũ. Wa andũ. Rĩu nĩ ona ngakĩũrio na mbirarũ ici citũ rĩ, na general citũ citwĩre rĩ, wĩra wacio nĩ kĩ? Na nĩcio cicainaga cirehage andũ aya haha meke training, tondũ mbirarũ rĩ yagĩrĩire gũkũgitĩra we maiko na ĩngitĩre na mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe. Kũngĩtuĩka atĩa nĩma o mbere ya Ngai, ona no tũkiuge we are colony. Ene twareka Anyway, gavana ambe- James ambe- Bond, ũhoro ũcio nĩ tirĩ maici tona tũtigane na ũhoro ũcio. Na tũcio nĩkuo ciakiuma, no tũkĩrĩ na no gavana. tũgũkĩhoka atĩ mũndũ ũcio nĩ ekũrehwo. Kĩeha kĩnene, gavana, nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ya Ngeretha ĩkĩgĩa na mĩbango ya kuga nĩ ĩkũrĩha family ya ũrĩa woragirwo ya Wanjiru. First of all, yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩhĩte by now. Secondly, ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya rĩ, na DOD itũ ĩtũigue, na Wamarwa aigue, na mũthamaki witũ aigue, gũtiti twĩ ngama Ngai o mbere ya Ngai atĩ mũrĩrehage njoni haha ciũke kũraga andũ aitũ. Tũkĩrĩ korwo nĩ gũkinya rĩ, tũrĩ slave ciao kinya rĩ? Yeah. Nĩma. Aya. Thank you, thank you. Twina gavana, no nginya tugaga mũndũ arekwo arie. Rĩu Njenga tugaga rĩu kĩrĩti nĩ kĩahorera. No twambĩrĩrie tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria na ithagumia ritũ, Afilipi 4:4-8. Afilipi 4:4-8 ĩroiga atĩrĩrĩ: "Ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe, na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe. Mwathani e hakuhĩ gũka. Koguo tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no mahoya-inĩ manyu mothe hoyagai Ngai o kĩrĩa mũkwenda, mũkĩmũthaithaga hingo ciothe o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngĩrĩkia, ariũ na arĩ a ithe witũ, ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mangĩgathĩrĩrio, maũndũ marĩa mama matĩĩku, ma kĩhoto, matheru, ma kwendeka, ona ma kĩhoto." Amen. Ngenagia mũno hau, na gĩthũngũ yugaga, "Now may the peace that surpasses all understanding be upon you." Atĩ thayũ ũtangĩmenyeka, ona wĩ thĩinĩ wa matũkũya mahana atĩa, ona wĩ thĩinĩ wa maũndũ marikĩru atĩa, mathũku atĩa, ũgekora wĩna thayũ. Thayũ andũ mararigwo we nowe ũragerera maũndũ maya mothe na wĩna thayũ wothe, thayũ ũrĩa wahetwo Job atĩ arata ake megũka makamwĩra, "Ruma Ngai." Nginya mũtumia wake akamwĩra, "Rĩu ruma Ngai ũyũ." Nĩwe mũtumia no kakwĩre kaũndũ mũtũmeragwo nĩ athikagĩrĩria mũno. Mũtumia agoka akamwĩra, "Ruma Ngai." No nake Job akaheo thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũhana nĩ Ngai, agakirĩrĩria marĩa mangĩ mothe. Na by the way, as a Bible scholar, maũndũ macio mothe mahanĩkĩire Job kwa kahinda ka mĩeri 9. Nginya ironda. Nginya ciana, nginya kĩ, nginya atumia ake. Nginya ũhiũ. No nake Ngai akĩmũcokeria maũndũ maita merĩ ma ũrĩa mahana no ũrĩa. Na nona caitani nĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ caitani no rĩrehe ũhoro ũyũ atĩ agĩcangacanga akera Ngai, Ngai akamũria, "Ĩ nona mũndũ ũcio ko caitani ndokĩte?" Ũcio Job nĩ angĩageririe maũndũ mau. Caitani nĩ mũndũ mũũru mũno. Waigua tũrĩ athomu kĩrĩkanĩro. Mũrĩ athomu mũno kĩrĩkanĩro, mũgagĩtũhoera tondũ ithuĩ rĩu nwaigua mathĩna twehũgũra na gũkũ njoni nĩcio icio, twehũgũra na kũrĩa kũngĩ itoi iria ciĩna kũrĩa Mukutan Gorge, nacio ikahithũkĩra andũ kũrĩa Marani na Wangwacĩ na Itini, ona borithi cigagĩũka kinya iria ciĩtagwo GSU na RDU, tũkagiana mũno na itoi. Atĩ kwĩna nginya ibaro. Okay, ngari ĩrĩa andũ metaga kĩbarũ rĩ, he ngari armored. Personnel Carrier ũguo. APC. APC nĩyo andũ aitũ magĩtaga kĩbaru. Also kwĩ ngari ingĩ nini ũguo, cia nĩ ta iria cia Mũamerika ciĩtagwo Humvee. Ĩ nĩ gĩkari ũguo ta kĩ Land Cruiser no nĩ gĩkunĩke biũ na kĩna mũcinga. Rĩu andũ makĩona ngari cia mũthemba ũcio No magaciĩta gĩtingĩ ibaru. mũndũ arĩ thĩinĩ ndangĩrathwo. Nĩ hinya. Rithathi ndĩngĩhota kũingĩra gĩkari kĩu. Okay. Asante. Thank you. Koguo ti kĩbaru kĩrĩa ati battle tank, aca, nĩ APC. No ndũ itũ ici nacio ciĩna mbara nene mũno, ona kinya strategy kinya ũkarigwo nĩ itoi sophisticated, tondũ ta rĩu rĩrĩa thigari ciĩrĩga kũragwo rĩ, about 3 weeks ago, itoi icio cia ambushire thigari cia GSU, okay? Na nerĩ magĩkua in that fight, no nĩ mataimĩte thigari ingĩ ciĩ hakuhĩ kilomita 10 kuma harĩa ambush ĩno yeka atĩa? Yekĩka. Yekĩka 10 to 15 kilometers away, no nĩ mara nĩ marĩ nĩ mara anticipate aya rĩ no nginyagia moke kũgeria gũteithũra rĩ. Gũteithũra wenzao. Magĩthiĩ rĩ, githĩ ndũramenya aya strength yao nĩ yanyihanyiha? Nao makĩgũthwo. So gĩkundi kĩnene kĩrĩa kiuma haha rĩ gĩathiĩ rescue mission harĩ arĩa maambucirwo, arĩa matigwo haha rĩ makĩgũthwo. All this is happening within about 30 or 45 minutes. Ũgakĩrigwo itoi ici rĩ, sophistication Ũraria ũhoro wa ĩyo rĩ. Laikipia? Ndĩraria ũhoro wa kũrĩa kagũnda karĩa ga Kuki. Kũkĩra kwa Galman. Mũgũnda ũcio no watũrangĩrwo andũ marĩme? Wagĩrĩire kũgũrwo nĩ thirikari. Ũcoke ũheo andũ. Compulsorily. Not necessarily ũheo andũ, tondũ ti kũndũ kũngĩrĩmĩka as such. Ndui nĩ kũndũ kũmũ, ĩtuĩke ta national park, ta Tsavo kana Amboseli kana Masai Mara. We nĩ kũgũra agũrĩte? Rĩu that's part Kana of nĩ allocation? mathĩna ma Kenya. We tondũ mokire in the 70s rĩ, nĩ kũgũra magũrĩte, no mũthũngũ ũrĩa wa warĩ wa mbere gũkorwo atĩ kuga gĩthaka nĩ gĩake rĩ, I'm sure ndarĩ kũgũra agũrĩte, no kuoya akĩoete gĩthaka. No rĩu macio nĩ maũndũ ma mĩaka 100 mĩthiru, o marĩa thirikari cia Kenya nĩ ciabataire gũkĩ resolve. Ya, na harĩa mbere-inĩ mĩaka ya independence yoka rĩ, nĩ kwarĩ mbara kana tukiuge differences ya opinion kana athũngũ magĩrĩire gũcokia mĩgũnda kana mĩgũnda ĩyo nĩ yagĩrĩire kũgũrwo. No rĩu ũyũ mũtumia ũrĩ kuo rĩ, rĩrĩa mokire kũu in the 70s na mũrũme rĩ, nĩ gũkĩgũra magũrire, no thirikari yagĩrĩire ĩgũre gĩthaka kĩu compulsorily nĩgetha KWS na andũ arĩa angĩ maingĩre kũu maramatage gĩthaka kĩu kĩrĩ gĩa kũrehe ũteithio kũrĩ mũkenya, gũkĩra ũrĩa kĩrĩ ũmũthĩ atĩ o mwaka o mwaka gũtiagaga andũ 10 na makĩria ma gũkua nĩ ũndũ wa gĩthaka kĩu. Ndiũ kana nĩ inyuĩ nĩ mũracenjia strategy yanyu ya mwĩrorere wa maũndũ, tondũ wa rĩrĩ tũkĩanjĩrĩria twanjĩrĩirie kũigua tarĩ aici a mahiũ, atĩ nĩ gũkirwo ng'ongo rũgongo rũrũ ĩ nĩ andũ mekumĩte rũgongo rũrĩa rũngĩ moka maiya mahiũ, na makĩiya rĩ maratha na matiga moraga. Koguo meciria maitũ magakorwo marĩ nĩ aici a mahiũ. No rĩrĩ gĩtoi gĩkĩ mũici ũyũ arĩ nyingĩ arĩgarũrũka atuĩke atĩ nĩ ekwanjia kũambush nginya borithi. Ũyũ no mũici kweri wa mahiũ? Ti mũici wa mahiũ. Ũhoro ũcio wa Laikipia rĩ, thĩinĩ waguo mũno ũkoragwo ũrĩ na ũhoro wa ithaka cia Laikipia, tondũ ithaka nyingĩ ciagũrirwo nĩ mũgĩkũyũ tiga hĩndĩ ya settlement, mũgĩkũyũ na land buying company. Ta rĩu he gĩthaka gĩtagwo Laikipia West Farmers, na nĩkuo Maraniĩrĩ Ol Moran. Gĩthaka kĩu nĩ kĩa ĩka 51,000, kĩagũrirwo nĩ Laikipia West Farmers, land buying company yatongoragio nĩ mũtigairĩ Jiji wa Kariuki. Next to it he gĩthaka kĩrĩa gĩtagwo Mũtukanio Farmers, onakĩo nĩ kĩa ĩka 51,000, nayo Mũtukanio yatongoragio nĩ Kĩhika wa Kĩmani. Next to them harĩ Narok Ranch, nĩ mũgũnda wa ĩka 38,000 wa Gema. Okay? Next to it harĩ Mifugo Cooperative, nĩ mũgũnda wa ĩka 30,000, naguo wa andũ a Nyĩrĩ na andũ a Mũrang'a. He mũgũnda Wĩho wĩtagwo maũndũ nĩ merĩ onaguo wagũrirwo nĩ Agĩkũyũ. He mũgũnda ũrĩ hau wĩtagwo Ũthaya Mahiga na Shinga, OMC. Mĩgũnda ĩyo ĩtandatũ rĩ, mbara ĩno wonaga ya Laikipia na mũrĩmo ũcio ũngĩ rĩ wa Kĩrarumuruti rĩu rĩ, he Thome, Thome 1, Thome 2, Thome 3. Mĩgũnda ĩyo yagũrirwo nĩ andũ a Kiambu matongoretio nĩ Arthur Magugu. Rĩu mbara iria wonaga cia Laikipia rĩ, ciumanaga na ithaka irĩkũ? Arĩa marĩithagia na political setup yao ĩkĩgeria gũcokia Mũgĩkũyũ na kĩanda. No Mũgĩkũyũ ithaka ici nĩ kũgũra agũrire, ti kũheo aheirwo. Na ũkona arĩithia amwe me Laikipia rĩ, mĩgũnda ĩrĩa menayo rũgongo rwa mĩgũnda ĩno ya Mũgĩkũyũ rĩ, o nĩ kũheo maheirwo nĩ mũtigairĩ Moi. So mbara ici cia Laikipia rĩ, is not just atĩ mũndũ nĩ aroka kũiya, no nĩ ithaka cia ĩka hakuhĩ 300,000 cirakinyĩrwo handũ harĩkũ. So mwana ũyũ ũrona mwana mũnyinyi wa mĩaka 17, 18 na ĩna kĩmũcinga kĩigana ũguo kĩa mbĩa itangĩmenyeka rĩ, na hũrũhũrũ ona no ũrigwo endetie ng'ombe cigana nĩgetha agũre rĩ, hau nĩ mbara ĩrĩ ho ĩgĩ target ithaka ici. No rĩu ithuĩ na ithuĩ rĩ, na thirikari rĩ, rĩrĩa thirikari tũkuga atĩ Mũkenya ena right ya gũikara harĩa hothe angĩenda thĩinĩ wa Kenya rĩ, githĩ ti thirikari ĩkĩonania ũguo no camba wayo? Na tũrie atĩrĩrĩ, na tũrie kinya Matiang'i, tondũ thigari ciaku nĩ iroragwo rĩ, ũrenda kũnjĩra biũ biũ itoi ciĩna hinya gũkĩra thirikari? Tondũ ũguo nĩyo ĩngĩgĩkorwo ĩrĩ meaning. So he wĩra mũtigaru mũnene mũno wa gũsecure. Na also nake Matiang'i na timu yake rĩ, matige kũruta wĩra oro ũguo traditionally matagũtuĩka innovative, tondũ nĩ ũrona itoi ici, they are not ordinary cattle rustlers. Nĩ ũrona ũguo. Koguo na nokĩo ndikĩrĩte handũ hau disturbed, nigetha wĩke certain operations citarĩ cia kawaida. Ndũngĩgĩthiĩ ũkĩdeploy thigari atĩ ĩtarĩ ũndũ wa kawaida. It's not a normal thing. No, it is not a normal thing, na ũingĩrekererio no ĩtuĩke kĩndũ kĩnene mũno. Rĩu ona ũngĩrora thĩinĩ wa siasa ũrĩa ciroka rĩ, tondũ also mbara cia Laikipia, every time twakuhĩrĩria gĩthurano, mbara cikambĩrĩria kana cika intensify. Rĩu no ũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ gĩkinyagĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano? Okay, githĩ ti kura iragĩethwo? Kana akorwo ndũngĩciona rĩ, ũhũre iria kura nĩgetha ciĩke atĩa? Inyihanyihe. Inyihanyihe. Rĩu maũndũ macio rĩ makĩũĩkaine rĩ, na intelligence nĩ ũyũ ũguo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma rĩmwe thirikari onayo tũkona ta ĩraremwo nĩ wĩra wayo? Tũtiagĩrĩire gũkinya hau. Na Matiang'i na timu ciake mokĩre ũndũ ũcio ti resolved, na ũmenye ona rĩu ũrĩa mũng'eng'ano wa gĩciaca ici ciroka, no ũkona ta rĩu mũrengo ũmwe no ũkorwo nĩ very involved no ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio ũngĩrora wega ona Mĩrengo ĩno ya gĩciaca ĩno tũrona ya gũkũ. gĩciaca nona gũkũ rĩu ũkĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kana hihi nĩ ta practice ĩragĩkwo ya ũrĩa maũndũ magathogothanio next year? So Matiang'i, kazi kwako. He ũndũ mũnene mũno na IG magĩrĩire gũkorwo magĩka Laikipia every 2 weeks, wagĩrĩire kũigua meku makĩtigĩrĩra wĩra wao nĩ ũrarutĩka na njĩra njega. Nĩguo twehere rĩ, no wone possible succession ya kuma itũra rĩu rĩa Amaya Triangle, na to ũguo andũ mangĩenda rĩu gũkweheria ta gavana, marehe mũndũ kana andũ makũmateithĩrĩria kũiya ithaka icio wagweta 300,000. You see, ta rĩu ũngĩrora bũrũri wa Tiati kana constituency ya Tiati. Nĩ kwa ũcio Kamket. One ũcio ona gũkũ mwena wa Samburu, ona Laikipia North, kũrĩa ateti matũmagĩra mbara ici kũgeria gwĩka atĩa? Kũyaka. Kwĩyaka, gũkĩra community ciao, thurai niĩ, nĩ niĩ njamba ĩrĩa ĩramũrũĩrĩra, niĩ nĩ niĩ ndĩramũteithia mwethe ithaka cia kũrĩithia na ũguo. Okay? No narrative ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, andũ aya matiagĩrĩire gũkorwo me haha, nĩ tũmaingate, githĩ to yakĩrĩ kuo mbara ya 2008? Agĩkũyũ makĩrwo atĩ nĩ madoadoa nĩ meherio Uasin Gishu, Agĩkũyũ nĩ madoadoa nĩ meherio Kuresoi na kũrĩa kũngĩ. Mbara icio citwarithagio ũguo. Ona eno supukia mũgĩkũyũ anerwo nĩ madoadoa nĩ eke atĩa? Ona twanerwo lie low like an envelope na mũtumie gũkũ ti kwanyu. Nĩ tiguo? So that narrative nĩyo ĩrĩ o kuo. Andũ ndiragĩkwĩra atĩrĩrĩ, wathiĩ marani rĩ, nĩ mũgĩkũyũ ũratagĩtwo specifically. Kabira ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hau Olmoran ndĩrorio mũgĩkũyũ nĩwe ũrethwo harĩa arĩ, aratagĩtwo nĩkĩ? Why? Ask yourself that question. So nĩguo twehera hau. So possible it is, cessation. It is politics. It is political violence for voter suppression. Yes. It is laying the stage ya maũndũ marĩa mangĩhanĩka mwaka tũrathiĩ, o ũrĩa mekĩtwo 00 December ya 07 na January ya 08. Kũrĩ governors tawe matũmagĩra mbia cia gũtrain militants? You cannot rule it out. Ndakũria ũrũ rĩngĩ ndiritũnguria atĩrĩrĩ, nĩ ma tondũ ciana ici nĩ ciana, nĩ itoi, teenagers na young adults arĩa mena kũu, anake acio ũkĩona makĩhanyũka na mĩcinga mĩtungu mĩtungu rĩ, gũtirĩ ũkĩrĩkie mĩaka 2022 mwanake ũcio arutĩte kũ mbia cia kũgũra mĩcinga ta ĩno na rithathi iria menacio arutĩte? Haya, thank you, governor. Twaria maũndũ macio. Ndirihe na gũkũria atĩrĩrĩ, we nĩ mwanake ũrĩkũ ũĩ wa mĩaka 17 kana mĩaka 19 wĩna ng'ombe 1000? Ciake. Ciake. Ĩ, ikĩrĩ ciake atĩa? Ti kwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Yeah. Wega, ngwĩciria Matiang'i na Nĩ ũguo andũ magakorwo makĩigua. Matiang'i na ndagĩtarĩ Kĩbicho metĩkĩre gũka tũgũikara Nairobi na moke na mũtiabai na moke meharĩirie tũikare nao marani ta ciumia 2 kinya matigĩrĩre moima kũu makĩ understand nĩkĩ kĩrarĩa kĩ. Kenge. No ti wĩra ũngĩrutĩka atĩ wĩhithĩte gũkũ ũpi. Nĩ ũke ground. You come to the ground. Nĩgetha tũthiĩ Ndũnyũriwo, tũthiĩ Kanjuru, tũthiĩ Mukutan, yeah? Tũthiĩ Akuchatis, ũthikĩrĩrie biũ, ũrie andũ aya, tũtarĩrie nĩkĩ, what is it? Yeah. Na ti wĩke ka operation kanini ũguo atĩ ũgatũma thigari ndukũ 2. Twakĩonire magĩthondeka wabici ya DO. Rĩu wabici ya DO ona tio mara o ndikĩũĩ nĩ kana ya DO no. Nĩ ya Rĩu DO kana yarĩ ya DV? Obici ĩrĩa tũraka, I mean, nĩ ndĩraka police division hau Olmoran. Rĩu na ngakĩũria mũrũ wa maitũ Kĩbicori, ũcio nĩ wĩra waku ũrandĩkĩrĩria njake police division nĩ wika atĩa? Githĩ ti ũke ona rĩ ũkĩrehe mahiga merĩ tũgĩake nawe? Aikĩrĩrie. Agĩikĩrĩrie akĩrĩ wĩra wa OP. Pole pole pole, twina mwĩhoko Njenga, hihi tũkĩehera hau harĩ magovernors anana, ndeto icio nĩ ndeto mabatiĩ kuoya, tondũ nĩrona ti ndeto ĩroneka ta ĩrĩ kuo na twakũria ũguo, tondũ na ithuĩ tũiguĩte twĩna Njenga atĩ ĩyo narrative ya mĩaka yanathira ya 1992, 2007, nĩ ngwĩraga ndaceraga Njenga itũra rĩu, ciĩtagwo njangiri 19 arĩ ngwĩciria kĩndũ 89 ndĩ kahĩ kani. Narrative ndaigua ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ njangiri. Ngarana rĩ. Atĩ ĩrĩ o kuo. Ĩkuo mũno rĩu. Ta rĩu mũgĩkũyũ nĩ kũndũ kũingĩ Rift Valley arenderio guoya atĩ no nginyagia mũrore ũũ, otherwise tũmũmirie mara. Na mũgakira ki? No tũtirakira, ngĩrĩ haha ngĩaria. Ko tũtinda gweta ngĩarĩria. Ona Olmorani wanakinyona Olmorani njĩkĩrĩte kinya onani flak jacket na kũu ngĩthiũrũrũka. Nĩma nĩ mũngĩoragirwo na mariro kũrĩ handũ mwahĩtĩrĩirio nĩ njangiri? Well, rĩu tiga kũrirwo he hĩndĩ twa addressire press conference na atongoria ateti a Laikipia, no niĩ hakwa ngoretwo Olmoran all the time. Thigari cikanjĩra ĩkĩra jacket ũkorwo ũrakĩenda tũthiĩ mũtitũ, ngagĩkĩra tũgathiĩ, because ingĩkorwo ngĩrĩ mũtongoria onaniĩ wa njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo ndingĩkorwo ho na nyitanĩre na andũ tũgĩka atĩa ũngĩcoka ho. Of course nĩ to gũgĩthiĩ atĩ tũthiĩ mũtitũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka. Rĩu korwo nĩ cukuru wa Mĩrĩgwĩti ũrĩa wacinĩtwo rĩ, nĩ twawakire na tũgĩcokia. Okorwo nĩ cukuru icio Mĩrĩgwĩt, Mĩharatĩ, kinya na kũrĩa survey ciothe tũrathiĩ tũcicokereirie na gũci improve. Okorwo nĩ bara Na kũu wahĩtũka Marani kũrĩa gũtarĩ kwahingũrwo bara, tũhingũrĩte rĩu kilomita hakuhĩ 200 tũgĩciĩkĩraga maramu, you know. Ĩni na tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Kũrĩa Rũnyek nakuo nĩtwambĩrĩirie gwaka police station ya, na police quarters, Rũnyek secondary na cukuru iria ciĩna kũu thĩinĩ na kũu Kanjuru na Tũnyũriwo na kĩ, tũgũthiĩ tũrathiĩ o tũcithondekete na bara nĩgetha inyuĩ na inyuĩ kũrĩa kũu mwaingatirwo mĩgũnda mũgĩcoka na kĩanda enda mũcoke. Nĩkĩo tũraka police station na twake bara na kinya maĩ tũrehe nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra kũrĩtinda. Reke ngwĩre. Njenga. Oi. Ne twaria twaria tondu no tukire interest ko. Ona Wambui atwamũturia thikĩrĩirie. Ta rĩu haha ũngĩthiĩ nĩwona Thubiri, Thubiri kwagĩire rami. Ũyũ no ũkorwo ndwĩrĩga ndĩrĩ. No kakinya mũtanga na kakera karandi. Ĩni. He nawe. Gũkĩrĩ rami. Thubiri. Thubiri No no taũni. No nditĩka gũtirĩ. Mũtigiũke hĩndĩ ĩno ya holiday. Ndũgĩtwĩte. Mũtihoe thukũ 2 mũke ngĩmũcerie. Thubiri kwĩ rami, ndindĩka kwĩ rami, kinya na kũu ũreta njangiri na nĩtwacenjirie rĩtwa, rĩu gwĩtagwo ndurumo, ndũkanagwĩte njangiri. Ĩ mbogo-inĩ. Kũu guothe kwĩ rami, Mũtanga kũrĩ rami, Karaba kũrĩ rami. Ĩka ngumo. Yes, rami rĩu rĩ, tiga rĩu hau Thubiri. Rami ĩtigĩtie kilomita 7 ikinye Marani, na Ngai atũteithia na nĩ agũtũteithia. Kwa Harũni. Kwa Harũni witũ nĩguo gũkinya rami. Ndĩrakwĩra Ngai ndũĩ Ngai ndarĩ kĩnĩhu. Ngai nĩ agũtũteithia na by kĩndũ February Marani taũni yo nyene ĩgũkorwo na rami. Okay. Haya. Njenga. Na thitima nacio cikinye Survey na Magadi na Rũnyek. No he kaũndũ wagweta uga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe gũgĩkinya gĩthurano, gĩthurano gĩgĩkuhĩrĩria, gĩgĩkuhĩrĩria, nĩguo tũrĩigua andũ nĩ manjia kwegekwo, nĩ kwanjia kũraganwo, nĩ kwanjia gwĩka atĩa, angĩ nĩ manjia kwĩrwo mũgere gacĩra gaka, failure to which mwaga kũgera gacĩra gaka nĩ mũgatũkora mwena ũrĩa ũngĩ. Tũgwĩka atĩa mheshimiwa tũkinye handũ he na siasa citarĩ cia kũiganĩra mĩting'oe, atĩ kinya haha nguonie ũrĩa kũhana, siasa citarĩ siasa ng'ima, o atĩ no tũkorwo na mĩaka ĩyo yothe na tũthurane ũmũthĩ na rũciũ andũ mokĩra mathiĩ na mbere na mawĩra mao hatarĩ gwĩtigĩra atĩ nĩ ngũthamio kana nĩ ngwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ? Ingĩciria nĩ tũtigĩtie itherũkia itherũka rĩmwe ka merĩ ĩgĩ siasa. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa many people, andũ arĩa aingĩ mathiaga harĩa mbere siasa-inĩ rĩ, or let me put it differently, andũ aingĩ ta niĩ nawe na Ndĩritũ na arĩa angĩ professionals, andũ mena kĩrĩa rĩ, nĩ mekũagĩra siasa, makaga gũthiĩ siasa-inĩ, tũgatigĩra o andũ a mbara na commotion nĩo tũratiga kũrĩa siasa-inĩ. Na irumi. Na irumi nyingĩ, na nĩ mũkĩmonaga ona rĩrĩa mũgũkĩmemerekia, ũkarigwo ĩ mũndũ ũcio kweri atemania kiugo ta kĩu. So the more aingĩ aitũ tũgwĩtĩkĩra siasa, na tũtige haha twahenirio atĩ siasa nĩ kĩndũ ndatĩ. Gũtirĩ mũndũ ugĩte siasa no nginya gĩkorwo ci ndatĩ. Siasa no ĩkorwo ĩrĩ mĩario na debate toguo tũraria nawe, to nginyagia hingo ciothe ĩkorwo ĩrĩ irumi. As a matter of fact, Njenga, ũngĩona mũndũ ũrarehe irumi siasa-inĩ rĩ, nĩ tondũ ndarĩ na idea ĩngĩ, kĩrĩa oĩ we no irumi. Mũndũ ũcio ũngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩwe ng'ania, tondũ ciana citũ cibataire mawĩra rĩ, na o mwaka o mwaka ciana iria ciroima gĩthomo-inĩ cikĩingĩra thoko ya mawĩra rĩ, nĩ makĩria ma mirioni 1 rĩ, idea yaku ya ũrĩa tũgũ create mawĩra maya rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ndangĩgũcokeria, no akurumire. Ũngĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu warora anake na airĩtu aitũ arĩa mena biacara nini iria twĩtaga micro nĩ makĩria ma mirioni 7 rĩ, 7.4 million, idea yaku ya ũrĩa tũkũmahera hũra njeki meaningfully nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ndangĩkwĩra no akurumire. Ũngĩmũria atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ twarora thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, gũtirĩ bũrũri ona ũmwe tũrĩ tuona ũtongete ũtagwĩka manufacturing, ũtagwĩka industrialization, ũtagwĩka high quality technology based services. Idea yaku ya ũrĩa gũkũ Kenya tũgũgĩka manufacturing rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ona kũndũ ũrenda ndĩritũ nĩ sawa, tũnginyagio, no idea yaku ĩrĩa ĩgũtũma Nyanyukie kana Nyahururu ka Rũmũruti gũkorwo manufacturing ĩrĩa ĩrĩ ho inenehe, tondũ ti atĩ hatirĩ, ĩho. Wathiĩ Nyahururu ũgũthiĩ ũkore ta rĩu factory cia engineering, tokore yaku ria Kĩboi ĩtagwo Jarabat, Jarabat Engineering. Lathe machine iria ũgũkora kũu cia gũchonga machini of every aina iko hapo Nyahururu. Nyahururu. Wathiĩ Nyanyuki ũthiĩ hau BMC, Bradshaws, lathe machine yake ĩmwe nĩ ya fiti makĩria ma mita ta 10. Lathe machine, yani no ũchonge gĩchuma gĩothe kĩa ũraihu handũ harĩkũ. So ĩ njũa kwĩ kũndũ atĩ moho njũa mũtiritaga? Ah, no, in a small way, cottage ha wĩyũmĩrĩrie, he mũthuri wĩtagwo Ndegwa, wĩtagwo Ndegwa, na nĩ athambagia njũa na agĩtũmĩra vegetable. Ona harĩa Rũmũruti he mũndũ ũngĩ nake ũthambagia njũa, no at an industrial scale tũtirĩ na factory ya gũthambia njũa. Ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nĩ ĩrĩa ĩrĩ Thagana, ĩrĩa nene mũno ĩrĩ gũkũ gũgwĩtwo Athi-River, no ĩno ĩkĩrĩ nene, is probably the biggest in East and Central Africa, gũkũ Athi-River. No gwitũ Laikipia nĩ icio igĩrĩ, no nĩ tũnini twa gũthambia njũa cia kĩrĩa. But so how do we get the politics to where we want? Nĩ maũndũ macio niĩ nawe tũtige gũciĩtigĩra as professionals, tũingĩre kuo na tũsupportane na tũpersuade andũ aitũ na in that direction. Wa kerĩ, twĩtĩkĩre gũkorwo na ciama ciĩna hinya. Niĩ ndiĩtĩkanĩtie na ũrĩa anene aitũ mekĩte mĩaka mĩingĩ, atĩ kĩama gĩgatũmĩka mĩaka 2, kĩu gĩgateo, gĩgethwo kĩngĩ gĩgateo, tondũ ciama rĩ nĩyo institution. Nĩ ũkuona ta rĩu ũrĩa ndĩri twatũthomera Bibilia, no kanitha rĩ ũkoragwo ho nĩ hagĩe institution ya gũtũririkanagia Bibilia ĩrĩkũ ĩyo. Political parties rĩ nĩyo kanitha ya siasa. Rĩu wagĩikara ũkĩũragaga rĩ, andũ makona ũhonokio na njĩra ĩrĩkũ? Gĩtũtũ atĩrĩrĩ, gavana, conversation ĩrĩa ĩho nĩ ya thĩna thĩna tiguo, no rĩrĩ gwaku wĩna Laikipia University, gũkũ gwa itũ Nyĩrĩ rĩ twĩna Kĩmathi na Karatina, tũthiathie kwa Waigũrũ rĩ ena Kĩrĩnyaga, ndikana etagwo Ahiti, kwĩ Embu gwa Kĩraitũ kwĩna Mĩrũ, Gwĩ na Chuka. Ũcoke ũkũke kwa Iria kwĩna Mũrang'a, ũcoke rĩu ũke gũkũ Kiambu, kũu nĩkuo ũhoro ũrĩ kwa Njenga, twĩna Jomo Kenyatta na twĩna KU. Tigana na private, ambe tũcige kando. In institutions cia high learning ta resource cia ũhoro wa the knowledge economy, yet the conversation here is industrial, nĩ ta maũndũ ma agrarian revolution. Harĩ maũndũ maya ndĩritũ rĩ, no igua rĩu ndagwĩta nginya ndariganĩrwo nĩ ngawa ndagwĩta ndĩritũ warĩ wa World Bank warĩ kũ ĩĩ ngarana atĩ maũndũ macio mothe rĩ maraga kwerekerio harĩ ũhoro wa gũtongia mũgĩkũyũ. Nĩkĩ tũkaragia maũndũ ta ma kũraria gĩthomo? Twaranagia na Njenga mũthenya ũngĩ atĩ twerio na andũ aitũ matigatige magĩthiaga kuoya mohoro ma tũhũ atĩ MP mũgima araheana 2000 cia CDF cia bursary, yet na kũrĩa rũgongo nĩ maheana kĩndũ 93,000. Tũgũtũmĩra atĩa institution cia high learning mũndũ witũ kũrehe meciria ma thĩ motonga? Tũrora njĩraga atĩ anga ona birioni anga 3 cia gũkĩria rĩrĩ Biacara. Biacara. Njenga hena kiugo kugaga to scale up, atĩ kabiacara gaka rĩ keho kau gagweta lathe machine, atĩ wamĩikĩrĩria indo rĩ nĩ kũhota kwandĩka andũ aingĩ. Tũkũgĩa na conversation ĩyo na irigĩrwo mĩhaka-inĩ na yario na Gĩkũyũ. Twambe tweherie ageni, twambe tũranie atĩrĩrĩ, university ta Jomo Kenyatta is a high institution of ke nĩ premier university ya agriculture na technology. Reke njĩke atĩrĩrĩ. Tathathaũrĩra kĩrĩma kĩu. Ona tũgũthathaũrĩra, ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko, ndĩrona tũranyihanyihia Nĩ mwĩhoko. ngwĩte mũno. Tiga kũnyihanyihia mwĩhoko, ngũre atĩrĩrĩ, Nĩwona Dedan Kimathi University kũrĩa kwa mũthuri ti Ndirango wa Kĩoni. Ndirango wa Kĩoni na njamba iria ingĩ irĩ hau. Yeah, Ngwĩre maũndũ matatũ tu manarua. First, actually mana. First, factory ĩrĩa ĩrĩ hau ya Tony ya gũthondeka printed circuit. Printed circuit nĩ nyamũ iria ikoragwo kũrĩa thĩinĩ wa computer. Dedan Kimathi nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ wona tuktuk ĩrĩa ĩtagwo BJ50, mainjinia marĩa mateithagia Njogu gwĩka design na kũimprove maumaga Dedan Kimathi kĩ University. Last year tũrathondekire ventilator twĩna Ndirango na andũ ake hau, ona andũ arĩa matũrigithĩtie na makaremwo nĩ wĩra na mũtahi ũigwo ũguo ma nĩ andũ a Ministry of Health na andũ a KEBS makaremwo. Waria nĩ ũhoro wa gũ-certify. mũtahi wa Kagwe. Ĩĩ, senator. Na itimũrataguo. Tũtikĩaragia ona rĩu twaga gũkĩhũrĩra njũrie nĩkĩ kũneana TV-inĩ ndĩkĩmũtarĩrie, tondũ rĩu rĩ makaremwo nĩ gũ-certify Ministry of Health na KEBS makaremwo nĩ gũ-certify ventilator nĩgetha tũcithondeke cirĩ nyingĩ. So niĩ ndikwenda ũkue mwĩhoko. Maũndũ macio mothe tũreka today na Ndirango wa Kĩoni na Dedan Kimathi University right now. Nĩ ũrona na nĩ ũkugĩte ũhoro ũyũ, nĩ mũrũ wa maitũ ũkugĩte ũhoro wa gũkomba atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio Laikipia, na nĩguo kũrĩ tũthiĩ thoko. We are the first county gwĩtĩkĩrio tũthiĩ thoko tũkombe 1.2 billion twĩke projects cia maĩ na cia infrastructure. Rĩu rĩ, one of the reasons tũretĩkĩrithio nĩ tondũ ithuĩ tũthomithĩtie officers aitũ makĩria ma 140, o mũndũ akagĩa postgraduate diploma of project management nĩgetha heo wĩra wa gũthiĩ kũmanage a project, akamanage na njĩra njega. Maũndũ macio mothe tũreka na university. Koguo rĩ, tiga gũkua ngoro. Warora Laikipia University, maũndũ ma gĩthomo, Laikipia County Education Strategy twĩkaga hamwe. Professor wao niwe chairman wa Laikipia County Education Board nigetha tũthomithie andũ gũkũ Laikipia North, kũrĩa tũrageria gũcokereria andũ metĩkĩre gĩthomo, yeah? Na kũmaringĩrĩria tũkoragwo rũmwe. Tiga gũkua mwĩhoko, maũndũ macio nĩmo marĩ ho. Rĩu kĩũria gĩaku ngwĩhoka nĩ scale, tondũ ũngĩgĩka kaũndũ geke ge kanini ũguo rĩ, gagũteithia andũ erĩ, ũngĩgĩkorwo gĩ kĩnene rĩ, gĩgũteithia andũ ngiri cigana. That is where we are on the question of scale. Ũhoro ũyũ wa industrialization nĩ ndĩritũ rĩ, ti ũhoro atĩ rocket science ũkĩrĩ ho. Ithuĩ Laikipia ũmũthĩ rĩ, tũra support kambuni nyinyi 1,100 mau. Nawe. I am telling you. Wagire gũtwĩra na njenga tũke nĩkĩ? Ũkai mũtire. Ngiri nĩ biacara igana atĩa cia kwendia Meru? Biacara mũndũ ũrathondeka Tũhe ngerekano kĩndũ. ta igĩrĩ kana ithatũ. Oya Kagiri. Kagiri rĩ, ya etagwo Davina Engineering, arĩ hau hau Nyanyuki, ũgĩtonya Nyanyuki taũni rĩ, mwena wa ũmotho. Kagiri rĩ, athondekaga chaff cutter. Chaff cutter nĩ kamacini karĩa Cia kũrenga mahuti. irio cia Mahuti. ĩni. Na ithuothe tondũ na kũu tũkĩrĩa Ũcio njenga tondũ nĩ ararĩma ngũrwe nĩ agũkĩgĩra. nĩ agũkĩgwĩra kagima. No mũtũmĩre kagima. Kĩndũ mũhoere. Rĩu it's so interesting, ta rĩu mũthenya ũngĩ Raila okĩte na kũu rĩ, akĩgũra kamwe gakĩrorio bondo. Kamwe gakinyagia kĩ? Nĩ ngiri 40, 40,000. Gatũmĩra thitima. Gatũmĩra thitima, but also no nĩ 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 manual. Nĩ gagũtũmĩra a manual, I mean, ĩtagwo ndũĩ bombo ana ti bombo, Kamota. ka engine kamota ga kawaida. Yes, rĩu rĩ, chaff cutter ĩyo nĩgetha kagombe gaku rĩ, handũ kaume kiro 10 rĩ, gagĩkinyie narĩ 30 ta andũ aya a Gĩthũngũri ndĩiri. Nĩ tiguo? Aya nĩ twauma Kagiri. Kagiri rĩ, noyo ũrathondeka kinya thagiri njega ya ta rĩu anake ta mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Esther hau ũguo, wĩra wake acinaga ngara. Okay, thagiri yake yathũka rĩ, okorwo nĩ arenda nga njegega ya 10,000 anga 8,000 rĩ, agĩraga he Kagiri. Okay, ũcio nĩ Kagiri. Nĩ ra save kĩrĩa energy. Energy efficient. Thia thia na hau ũkore bũrĩ etagwo Mwĩreri Engineering. Sente ĩyo ya umande ĩrĩa ĩtagwo Mwĩreri, Mwĩreri Engineering rĩ, nĩwe ũthondekaga dryer cia kũmithia mbembe. Wathandũra mbembe rĩ, mũcakwe ũyũ ndũgate, oya tũmĩcakwe tũnini ikia haha macini ĩno nĩgetha it generate a bit of heat. Heat ĩyo nĩyo ĩraka atĩa? Ĩromia mbembe. Ĩĩ, no kũmithia ta tani ĩmwe per hour. Atĩ atĩa? Nĩ ũhoro wa magegania. Rĩu ona nĩwe ũratũthondekera dryer iria tũra install industrial kũrĩa gũgwĩtwo Thubiri, na kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnamba. Kiume hau oya Njogu. Njogu ona nĩ ũkĩũĩ story ĩyo. Ona tũgwĩtia ngari yake BJ50. Ĩĩ. Ĩ nĩ mwarehire ya RMS. Twarehire na ndwarehire na ndũkĩonia chairman, na chairman ĩkiuga tondũ nĩo tũrathiĩ na mbere na kũmĩ improve na gũthondeka rĩ, tũkambe tũkĩnengere customer ũngĩ, twaikaikara mĩeri ĩngĩ 6 rĩ, tũrehe version ĩyo. So tũrakĩona nĩ idea njega. Nĩ ũranyonire rĩrĩa ũranyonire nyanyukie hĩndĩ ĩngĩ thiũrũrũkĩte nayo na anake ona ndamera maume matingĩtĩkĩra makai ndũĩ nĩ pick up. Maihũrĩte na anake ikũ. Ĩgĩkua ta ngũnia cigana cia waru? Ndikĩũĩ nĩ ngũnia cigana ĩkuaga, ĩgũkua tani 1. Carry is a 1 ton. Yeah. Haya. Rora Makena. Ojira ngũhe ngerekano. Rora Makena. Makena nĩwe IMM Naturals. Yeah. Rora Rentu Nyoi. Rentu Nyoi nĩwe Laikipia Pamakacha. Rora Kewama Enterprises ũrĩa ũthondekaga yogurt. Rora Pina Drop. Rora Batty Box. Batty Box rĩu ona ngwĩciria arĩ ona kũrĩa Dubai Expo. As we speak, courtesy of Laikipia. Arĩa angĩ rĩ, nĩ hĩndĩ marauma, Mwanza, mararĩ East Africa kĩrĩa. Arĩa angĩ tũrarĩ nao. So iko namna hiyo 1500. Na mandĩkĩte andũ 19,000 kambuni icio. Laikipia. Laikipia. Today. Rĩu kĩrĩa tũranidi nĩ scale. Na gwĩtĩkia, na gwĩtĩkĩra, ti gũikaraga ũguo twĩmenete haha atĩ John no yũke yũrage mũirĩtu na tũkire. Bure kabisa. Tũikĩrie. Tũikĩrie hanini. Tondũ ndathikĩrĩria ngona tũkĩrĩ na ũhoti. Twĩna ũhoti? Twĩna ũhoti, twĩ ta county. Ona bũrũri as a nation. Ona ndamba ndacokia meciria nyingĩ na no tũkwarĩrĩria tũgĩcokereria rĩ. Twĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ kũrĩa gwĩtagwo Tutho. Kũrĩa ugaga atĩrĩrĩ atĩ economy ya Mount Kenya nĩ nene gũkĩra mabũrũri mamwe marĩa matũrigicĩirie. Mabũrũri mĩrongo ĩyo. Mabũrũri 34. Na mana. Kuma Kiambu gũthiĩ kũrĩa Meru, kuma Nyaikuru gũthiĩ Tharaka Nithi nĩ kaunti ikũ. Ndũgatare Nairobi. Kaunti 10. Economy ĩrĩa ĩrĩ hau rĩ nĩ nene gũkĩra ya Rwanda, nĩ nene gũkĩra ya South Sudan, nĩ nene gũkĩra ya Botswana, nĩ nene gũkĩra ya Mauritius. Economy ĩrĩa ĩrĩ ha? Hau. Ũgamĩra hau. Tũgũgĩka atĩa andũ aya manyitane? Tũgwĩka atĩa? Kĩoneki kĩrĩa mwarĩ nakĩo na mũthuri ti Gakuru rĩ, mũgũgĩkwo atĩa gũcokanĩrĩrio andũ aya mone kũrĩa economy ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka? Nĩ njũĩ icio nĩ gũtũcokeria kahinda gatarĩ kũnene, no ndĩrona messages nacio nĩ nyingĩ mũno. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũratwĩrorera kũrĩa Facebook Live, tũgamũcokeria ngatho mũno mũno, Inoro Facebook Live, nĩ ngatho nyingĩ mũno, na inyuĩ mũratwandĩkĩra SMS cianyu na mũgakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ, no tũgũkorwo tũgĩthoma imwe ciacio. Ona marikane Citizen app. Ĩĩ, ningĩ twĩna Citizen Digital. Twĩkuo mũno mũno mũno. Ĩyo ndĩramakania harĩa ũrĩ, ũgũtuona live o harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, tiga bũrũri, thĩinĩ wa thĩ. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.